change. You are very comfortable in Kikuyu. Nĩ mũcemanio-inĩ wa gĩthomo kĩa ũheani wa njanjo kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 ũrĩa ũratongoretio nĩ ikundi cia wĩrutĩri sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Makĩarĩria andĩki a mohoro arũgamĩrĩri a ikundi ici nĩ maugĩte ũnyihu wa manathi nĩ ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa namba cia ciana iria itahetwo njanjo cia bata mũtũrĩre-inĩ. Oho nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kwaga kuongerera manathi, kuona atĩ ndĩrathinga ithenya rĩa manathi marĩa marahurũka wĩra. Wale community health workers, madaktari wale wa vijijini wanaweza kufanya kazi mzuri sana, lakini changamoto ni kwamba hawapati ile pesa marupurupu ambayo walikuwa wameelezewa, na tunasema hii ni changamoto ambayo inafanyika katika county mzima, na tunasema executive, governor na county assembly waweze kuweka pesa. Kuringana na John Ngugi kuma DSW, he bata thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa gũthaitĩra thĩna wa ũnyihu wa manathi mwena ũcio nĩguo gwĩthema na gũthararĩra kwa mĩhang'o ya ũrigitani. Most of the dispensaries within the county operate with one nurse, which is not working, is working against the progress that we are making. Mĩeri 9 mĩhetũku, ciana iria itarũmĩrĩire mĩtaratara ya ũheani wa njanjo nĩongererekeire kuma ciana 280 nginya 330. Wodi citũ nĩ nene mũno, imwe cigana sub counties, imwe cigana location imwe nĩ nene makĩria, na rĩu tũnengerete naci ũmwe handũ arĩthiaga kilomita 30 na range ya uko na health facility yugite twakorwo na minimum of 5 to 8 kilometers tukona no ginya to support community health workers. Kwa ihinda rĩrĩ ciana iria itahetwo njanjo ciaya gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ kũrĩ ciana iria ciamũkĩrĩte njanjo icio ta cia tetanus, homa ya mahũri, polio, gĩthũkũ na ingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacũmwo.